Muthuri uyu uretwo kumwita Kamau ona gutwika tiri ritwa riake atariirie kigiriko kiria koretwo nakio kuma riria murio aingirire junior secondary, akiuga kuma riria aingirire kirathi gutikoretwo na arutani undu uria watumire aikare mucii. Ciana ici citu kuma cihingure tariki 30 Januari ciana ici tire ciathoma, na gitumi gia ciana ciae guthoma ni kwaga mwarimu. Tondu kuma mahingura ni twetirwo mucemanio, tugigithi mucemanio twikirwo headmaster ucio agitwira hari cukuru ngiri 30 kuraheanirwo o mwarimu umwe. Ogete kuma tariki 30 Januari murio andikite mabuku make maratathi meritu ona thenge wa muciari uyu gwitungumania kugura uniform na mabuku maria mendekanaga. Mwarimu witu ni acokire agioka tariki ndaikarire muna tariki 12. Thutha wa mwarimu ucio okire ni mwarimu mutumia agioka mwarimu muritu, na kwa ihinda inini tukigwa ni ahingura riu tugikorwo tutire mwarimu. Kieba kia muciari uyu ni kuona aciari makoretwo magitindikirerio kuruta ciringi 400 niguo arutani a junior secondary mandiko ni thukuru. Aciari aingi makiremo ni gukinyaniria mendekithia maya kuona ona gia kuria no binya. Riu tukiurania ona 400 ri tutirona na ithu tiatire handu twaiguire munene wa mathomo auga twike atia twandike mate aciari ni mariandikaga arimu. Riu ihoya ritu twita aciari turoragia atiriri ciana ici tuguciika atia. Mateta mange otamaya tumamukirite kuma kuri muciari ungi akiuga muiritu wake athomagira mucii thutha wa kuona ona athi thukuru gutire mathomo kumana na wagi wa arutani. Ingiraugire makona mubango at least matikita miaka 2 gukorwo na 7 na 8 kama kawaida. Undu ubangwo wega tondu ona kwambire ugeka irathi secondary ndiro gakaba mangiathire secondary tondu gwakirwo irathi tutumire ciana uniform ya secondary maria githeri ku turihe gukira gukuta ina mpagiro tondu ira muheirwo mwarimu umwe subject 14 ri agithomithia iriku na ni iriku egutiga. Ona gutweka thirikari yugite ni yandikite arutani ma kuthomithia junior secondary, mateta thukuru-ini cia muingi ni ati kaingi urakora murutani umwe niwe wibokeirwo kuthomithia irathi igiri, aciari magikirira mathomo maya kiuria. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi.